ulikuwa ningeshangaa kama ulikuwa unataka kucheza kwa yako ukose kuingia assist. Atari wako mohora na mbeca inyuĩ no mohorwo na mbeca inyuĩ no mohorwo koguo ndĩmwĩre andũ aitũ mũtikamake nĩndĩrabanga wega mũthiĩ na mbere na kũhoera nĩ mũkũhoera na niĩ ndĩmwĩre tondũ ndiendagĩrio guoya nyũmba ĩno itũ ndigwĩtĩkĩra mũndũ amĩgayanie tondũ tũngĩgayanio tũngĩnyagio ta mai ma therũ njĩra itũ ũrũmwe witũ nĩguo hinya kĩ na koguo mũikare mwendanĩte nyũmba ĩno itũ tũtikanaiguanĩre ũiru tũtikanahũre mũndũ kũhũra mũrũ wa nyũkwa twanyitana na ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩtũgũthondeka thirikari ya kĩhoto tondũ andũ aya matwĩrĩte nĩmagũtwĩkĩra mbeca mũhuko mbeca iria nini mũhuko arokarĩkate katiguo koguo nyamũ ĩtagwo Presley nĩyo tũrenda gũcokia ndegĩrĩte yayo ndeto cia kahũa ndatigĩte ndabanga ciringi bilioni 7 cia kũrĩha mathirĩ nĩmaregire nacio njohi ya ibango nĩndĩraninĩte nĩmagacokirie ndĩcokete koguo thengio mũno mwanake wa mũmwe wĩtagwo Njothi MCA witũ wa gũkũ Keru nĩ mũndũ wa bata mũno nĩmũkũmũnyitĩrĩra ndĩna andũ aingĩ mũno ona ndona andũ wanyu tũrũmũĩ ũcio nĩ kĩnoga itũ ya gũkũ Mũrang'a koguo nĩtũkũgĩa na kahinda na kĩbeti nĩmũmũĩ thengio mũno andũ aitũ nĩgũbanga maũndũ nĩtũkarĩria mweri kenda na nĩgũka gũciara nĩguo asanteni sana na MCA wakorĩra gũmĩtwo gĩtugĩ ũyũ nĩ nyamba itũ
nakoneria mwananchi wari akora umirira na ndio kuko ina thayo muingi guo ni ukora andu othe marenda thayo uratonio ni mutongoria witu Gachagua na mubunge wangu kwanyu hihi ni akoretwo mwena wa thirikari mubunge wa gwitu ndingiari yake muno no ari na heo munini wa andu wa mwananchi ena heo ndakwenda kugeria mwananchi koguo ndingiona tara tunyitira muno tondu Gachagua imu yake ni kunyitira mwananchi no yo mubunge titarona mwananchi ni tareyona ko tutingeria wake no guikara tukaikara na thayo arikia ihinda riake tumenya tuwika to twenda mundu uraciri horo wa mwananchi hii ndio kana muranyita Gachagua ringi ugeni guku ringi muno tuneigania na nikio andu mokire mayurite ugo nguma ngogo na ngogo na mahota kumiriria kurugama na kuhuta ni wendo tuma mundu aikare ahonie
Mundu deputy president kana ringi president bangikiwa marakenda gucera guku no mukumamukira na nduhio nduhio yumaga na ngoro koguo ndikuona nduhio giuka tondu ndungiona mundu ati urerwo oine ndaci to ni rainwo angiuka tureke athie kuria arathie atuhuke ndema gutuhika athie no ndinguona tugwika na nduhio tondu ndatu matitwendete na matiratwiciria hawa tikoriria aca moka marehe mbeca icio tondu mundu kigetha deputy president Gachagua ni akiuga mbeca uhoro wa mbeca ni kuwa tukuoya na tumerie tono iri citu maiyete na makoya koguo nginya twicokerie ngatho twicoke tumere maheni maona kirekeo mathie na kio ni indo citu maratwicokeria matingitwira ati ni ciao hena andu maraiga mukorwo mukirekera thirikari na mumuhe kanya irute wira ne hi we woni waku ni uriku ni mukorwo mukirekera thirikari woni wakwa ni ati ona muthungu ni atwikire na tukimurekera no tutikariganirwo riu haha turi tutienda gwiciria horo wa thirikari na nikio igwa mutongoria witu Rigiji augire enda kumanengera Kenya na gakonia mathie nayo ni mamioe no matuhe thayo ithu toigwa tuiganirite koguo uhoro wa kumurekera ri tutie na matha mau ithu no uthie na mbere na muturire witu na nga witu uri tuturagia muoyo. Yes, thengio muno na acio ne aikaro kiria-ini ni kiria-ini kana kiria Mathioya wetagwo kiria-ini thiini wa Mathioya na ndona ndina mwanake ongi nake uria wikirite nguo ne kwa gitutariria gaithi andu muriega goka mbere njitagwo Karis gwitu ni Murang'a no urute no andu nigetha makuigue makuone wega gwitu ni Mathioya na njukite kurugama na Gachagua mugambo wa mwananchi wa kawaida uiguike tondu thibitari itire na dawa na thina witu munene ni dawa ciana ithome na tuhune na riu ni ndu ici we bandikite ici nyandikite kuringana na uria ni ndirona gutire dawa thibitari SHA ndiraruta wira CBC yukite kunina haria covid yatigirie tondu githomo ni expensive tondu turagura nginya mabuku ma guthoma exercise books gutire kindu tha ici ati free education gutire sawa thengio muno na ni njui na ne wekirite indo nyingi muno ciothe iracibura ici githomo mutu rinda mame coke na dawa icoke thibitari na pamba sabuni na kila kitu tutiga guthikiririo ni wabunge athikiririo wananchi siasa wamechokesha si kama vijana tunadai mauradi majenzi acha umboa kinima wasikiza wananchi rais wetu wasikiza wananchi si wabunge yote tu wenye tutawekewa sitalizika mimi nitapaka kwa pima vijana wake tuge mimi mkale Gachagua jaba ya gotire we athi ogete-ini Gachagua jaba oya gakane gaitu tikare ithuĩ twarumagĩrwo Gachagua jaba oya Vijana oye, hii serikali ya Ruto imetuumiza sana. Ukweli ama ukweli? Ni ukweli, si ukweli? Tunataka bei ya chakula ikuje wapi? Chini. Mambo ya Rigathi Gachagua kuondolewa ni makosa kubwa sana. Kwa sababu alisema ya kwamba Rigathi ataondolewa ati bei itakuwa wapi? Chini. Lakini ni uongo. Lakini tunasema ya kwamba Ruto must go. Mimi natoka Sukoi. Lakini nasema natoka Sukoi. Kwenye Ruto natoka lakini nasema nini? Rigathi must, Ruto must. Sisi kama walimu tumefinywa sana kwa payslip. Taxes mingi kila mara. Sijui ya nini. Tukienda kwa hospitali kuna matibabu. Si kweli? Wewe ukienda hospitali kuna matibabu. Hakuna ati SHA must be shut down. NHIF must irudi. Mambo zingine wao tusema hivi. Ruto ametukosea kama wananchi. Tulikuwa na matumaini kubwa sana na yeye. Lakini saa hii penye tuko chini sana. Si kweli? Ya mwisho
ya mwisho nataka kumalizia hivi ya kwamba wakitaka kunikujia mimi ni Mkale, wakitaka kunikujia wanikujie, lakini Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go. Thank you. Ana mundu rada kuina karwimbo kamwe ka muito. Mutigoke muno. Abaria no ria wetagwo na niki wikaga. Jetagwo Riria ni wa Kiarie na ndi msanii wa Mathioya na nitukenetio muno ni Gachagua ni undu wa gutucerera guku gwitu na nitumwendete muno na nitukumunyiterera turauga turi kirima ithuothe nginya atumia na athuri turamunyitirira biu igana kwa igana ndareke ndimuinire karumba kamwe nigetha nakio kirima ri gikene kana ndikaina mberera moyana no ndie kana ndureria marumo ya nando ndigocaga ngayo rara muoyo nie ndigaturerie marumo ya nando Gachagua wito nitukwendete Gachagua wito nitukwendete Mathioya yothe iroigana we riu Gachagua wito we munyitirire amen. Ino itagwo Chuma Moto TV na Kikuyu Star TV na twina mundu gikaine ta Janja la Mjini TV na mundu gikaine ta na Murima TV ne TV sei tungati ici siko kuria YouTube ukithie kuu guothe ni uguciona kuu uguo thank you muno kana kwenda kwaria ne waina uka waria uka na niko kunyitira uka mageithie agoko kahau gakunyitira ici muriega ni mwendete bururi wanyu nie ndiwendete muno bendera nchi yetu ipepe ama isipepe bendera ya Kenya ipepe ama isipepe ijalishi wewe ni nani ama umetoka wapi Sisi ni Bantus, we are the Bantus. hata Nilots All of us we are Kenyans. bendera ya Kenya ipepe ama isipepe kabisa no hosi kwenda kwaria nioke Gachagua tosha munera inyuothe amaritwa makwa njitagwo Sara wa Gacugi na guko ni kuo gwitu tondu ni kuo njikara na ikuo turutagira wira na muthenya wa umuthi ni twakena ni undu ari gathi guka itura riri ritu na makiria kanitha witu ria tuthomaga undu ria wangenia thiini wa kaunti ya Murang'a ni ati tuonaga kuria kungi andu mathiaga gukoragwo na mbara no guko gwitu kuma na ugitiri mwega muno na ni twakena ni tondu anekwo giconoko no guko gwitu athi akenete uguo ni tuhuga ni wega muno thiini wa kaunti ya Murang'a na ni twendete thayo na rigathi ni tumwendete muno. Yes, thank you. Uka haha. Muriega Kenya. Ni wa mbere ngucokia ngatho ni mutongoria witu His Excellency Rigathi Gachagua ucio ta muthe wakwa na ndakena muno ni thayo ria tuhete na mwihoko ria tuhe thiini wa bururi witu wa Kenya. Bendera ino marangi macio murona na maya marangi mothe mana orangi ruri kimenyirie kiaguo ni kiria nguhoya Mr. Gachagua ni kindu kimwe ambe arore urimi ithwe arimi turuo mbere ndi murimi urimi uyu turerwo uretwa kinya ng'ombe citha cindano itigathuragie ithuĩ tũtiũĩ ng'ombe nĩ yakwa na Kenya tũtirahũna wambe tukahũra kũhũra macani-inĩ tukahũta kahũa-inĩ tukahũta iria-inĩ tukahũta yani kila handũ hothe kwao nĩ kĩrĩa ndĩrona thirikari tũno nĩ gũte thirikari ndĩrahoya ĩgũka nĩ ya Rigathi na Rigathi ni tosha na ni Simba imara. Asante sana na tugukinya hau bara itu ni kuhota githomo na thibitari matigane na DRC Congo twambe tuhorerie thina uria wi Kenya tukigathi abroad guthi kuhoreria thina wa DRC Congo ni kawe utaragia niko mwenda gutimiza nako ona tugithiaga ari undu na ni ndimutongoria wa nyumba 10 ingienda gutimiza oguo tuonania thayo ona aria angi mariuka tafadhalini
tuthie tonanitie thayo cio tondu maroka magathie no na ithue tukameria mamurehera mbeca murie mureke mathie no tuige thayo tondu korauthiria guo ati kume bara na kume irumi lakini Mungu akaja mbere ukagĩa na wiyathi munene wa kwaria ukagĩa na utulivu mwega muno ona atongoria ciitũ magathie makimenyaga ati we are getting mature na nikio tutangĩrĩhĩria tukunengera matunyaririe Ngai na nigetha atũrĩhĩrie tukae hivyo tu tafadhalini Yes. God bless you Yes. Gĩtagwo Karaze o rĩngĩ njoĩkaine Karaze kana Karathinga wa Mũciri Ũrarũgama kũ? Niĩ ndũrarũgama na thayũ hunjagia thayũ niĩ ndĩrenda kũhunjia thayũ ndikwamba gĩtĩ gĩa kĩrĩa na kũnyitĩrĩra mũno mũtongoria wendete Ngai ũgwĩtwo Rigathĩ Gĩthii na mũtongoria ũrona bata wa mwana wakwa ndũkorwo ndingĩamba gwĩting'ũria na gĩtĩ gĩa kũrũgama ta mwana wakwa na gacũcũ gakwa rũciũ rwako rũkagĩra. Yes, tũgũkinyia hau na thengiũ mũno nĩ inyuothe mwĩrorera. Tuongelee mambo ya IT kidogo. IT. IT. Hiyo tutaongea next time.